Mũrata wa Ngai TV. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa nyendete, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ yothe ĩrĩa Ngai atũhete, na ngetĩkia kwĩna hinya igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai, na ũthamaki wa Ngai ũrĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha, hinya wa Ngai ũrĩ hakuhĩ kuonekana, na ithuĩ tũnyitanĩire Ngai arotũririkana mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ kĩa ibuku rĩa Danieli. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ we Ngai ũringithagia andũ aku kĩgunyi, na nĩ thengiũ we Ngai ũririkanaga andũ aku arĩa wendete. Nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ũthambie ũtherie na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndahoya kuoherwo mehia na mawaganu makwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Jehova, mahinda mangĩ na mangĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ anogu, nĩ tũkoragwo tũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkahũma, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũheaga hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmagĩrĩria, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Ngai kĩgongona kĩa ma tũririkane no tũhotanĩre. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩ muoyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, ũtũtongoria arĩwe Mwathani, no tũhotanĩre arĩwe. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli, tũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, no he andũ aya kũnyita, ũtũhe kũnyita Mwathani, nĩ tondũ mahinda no makunderu ma gũcoka na thutha gũcokera arĩa maregete ũhoro ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Jehova, nĩ mwarahũkire o wega, nĩ mwatinda o wega, nĩ mwarara o wega, mwĩna thayũ wa Ngai. Twĩho na nĩ tũthiĩte wega tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa maandĩko marĩa mothe mũndũmĩire, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa audio iria ciothe mũndũmĩire. Ona niĩ no ngenaga tondũ no ndirikanagĩra ho, no thomagĩra ho, na ũndũ ũrĩa wĩkagĩra ngoro yakwa hinya nĩ kũmenya tũrathoma kiugo kĩa Ngai na andũ ogĩ. Ũndũ ũcio ngamenya gũtorio nĩ hinya, tondũ tũrathoma kiugo kĩa Ngai na andũ mena hinya wa Ngai, na andũ mena kiugo kĩa Ngai. Ũkĩmenya ũrathiĩ ita na andũ agima, mũndũ ndoragwo nĩ hinya. Gideoni kwĩ hĩndĩ orirwo nĩ hinya nĩ andũ arĩa atigĩirio 300. Ngai akĩmwĩra andũ arĩa ũrathiĩ gũkora niĩ nĩ niĩ Ngai wao,
na andũ aya 300 no niĩ Ngai wao. Ũguo akĩũmĩrĩria mũno, ndakũranĩte atĩ thũ no cia Jehova. Nĩ twanaga gũkũrana thũ citũ no wĩra wa moko ma Ngai. Nĩ twanaga gũkũrana thũ citũ nĩ ikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Menya nĩ nguĩrĩre mũtharaba-inĩ. Na ndũkanahoere mũndũ akue, ndũkanahoere mũndũ one ũũru, na ndũkanakene rĩrĩa mũndũ arona thĩna. Ũcio nĩ ũgima wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩngenete nĩ tondũ wa ideas cianyu. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte message nyingĩ, ndiagĩte andũ 6-7 ũguo mena meciria mamwe, na nĩ nyendaga gũshare meciria marĩa andũ menamo na inyuĩ. Nĩ gũkorwo na thĩna mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, ũhoro wa mbeca iria irorete kũrekererio thĩ, na makĩria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Target ĩrĩa andũ anyinyi, target ĩrĩ mĩciĩ, na ũndũ ũcio ndĩrawaria ngaigua kĩeha, na nĩ njiguĩte kwĩna andũ aingĩ mena maithori maingĩ mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, na ngacaya tondũ meciria marĩa mwĩnamo nĩ mega, na meciria marĩa mwĩnamo nĩ magima, no tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũrĩrĩ na gĩtanda. Na nĩ kũrĩ andũ ngũgĩkorwo ngĩcokeria ciũria ciao. Na tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũrĩrĩ, wĩ ũrĩrĩ-inĩ waku rĩ, ũrenda gũthara ciana ciaku atĩa? Wĩ gĩtanda-inĩ gĩaku ũrenda gũthara mwana waku atĩa? Mbeca ici nĩ magongona irutĩirwo, na nĩguo nĩ ndĩramwĩra na ndanamwĩra, igongona o rĩothe rĩmomoragwo na igongona. Wĩ gĩtanda-inĩ gĩaku ũrĩ ũrĩrĩ-inĩ waku rĩ, ũrathugunda gũtũũria mwana waku muoyo atĩa? Na tondũ wĩ mũtirĩrĩri bũrũri rĩ, ũrathugunda gũtirĩrĩra anake arĩa njamba, ona arĩa iguoya, arĩa ahoi Ngai na arĩa matarĩ ahoi Ngai, na airĩtu ũracira kũmatirĩrĩra atĩa? No ũgwĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ? No ũyũ ũthurĩtwo nĩ Ngai arũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, Ngai amwarĩrie e gĩtanda-inĩ gĩake, arũgame na magongona ma kũmomora, magongona marĩa mothe marutĩirwo ciana citũ? Kwĩna thĩna. Ngai arandeithirie, ona to ũguo tu ndĩramwĩra, ciana citũ nĩ ikũritio, na ingĩ nĩ ikũhũgũya, nĩ ikũgũrũkio. Ngai arandeithirie hoere roho wa magogo kuma mĩtwe ya ciana. Magogo marekĩrwo mĩtwe ya ciana, ndĩmahoere nĩ ũndũ mũritũ. Na ngaigua tha, gũtirabatarania andũ 1,000,000 nĩgetha Ngai ahonokie anake aitũ, nĩgetha Ngai ahonokie airĩtu aitũ, nĩgetha Ngai ahonokie ciana citũ. Nĩwe ũrabatarania ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ndũkoige atĩrĩrĩ, we wĩ bũrũri wa kũraihu wĩ Amerika, wĩ Spain, wĩ Germany, wĩ Qatar, wĩ Saudia, wĩ Berlin, ndũkoige atĩ wĩ kũraihu, ndũkoige wĩ Isiraeli wĩ kũraihu. Rũhuho rũrũ rwĩ thĩ yothe, na rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndĩraria ũndũ ũcio ngahũta,
ona ngũrĩte ngaigua irio icio nĩ ciathira, ona ngũnyuĩte cai ngariganĩrwo kana nĩ ngũnyuĩte. Na nginya maitho makoma, ũkĩenda kũrĩra ũkaga maithori, nĩ ruo rũrĩa rũtaiguanagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũthiro wanake aitũ nĩ mũrekererie, ariũ na aithe witũ. Ndambire ngĩmũhe ũhoro wa thakame ĩrĩa ĩrendekana ĩihũrio mũberethi, tũkĩrũgama na tũkĩhoya mũno na Ngai agĩtũigua. Ngĩmwĩra nĩ kwaharĩrĩrio igongona rĩa Freemasons, andũ a Kenya na atongoria a Kenya na arĩa me hinya na arĩa marĩ igweta kũwacwo in thĩinĩ wa ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na ngĩrwo ndũgame kaunti ciothe na tũkĩrũgama. Nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũritũ, na nĩ ũhoro ũkoretwo tiganĩwe ũnyitagĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya magĩthire. Nĩ ũhoro mũritũ. Rĩu rĩ, ũkanyitwo cire, na rĩrĩ ti itherũ, ndũkaingĩrie itherũ, na ndũkaingĩrie mĩario ĩtarĩ mĩgima, tondũ nĩ ũkweherio nĩ Ngai raini-inĩ. Na ndũkarehe nganja. Thigari cia caitani rĩ, ci rwĩmbo-inĩ, mathangania na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra na gũthaitha Ngai, na tondũ andũ maiguaga maruta makona no maruta. Warĩrio nĩ Ngai wĩ gĩtanda-inĩ kũrũgama na igongona, rũgama narĩo, ũhonokie rũciaro rwa mbeũ njĩthĩ. Rekei tũhoere anake aitũ, rekei tũhoere airĩtu aitũ. Kaba hũthĩre ndiũĩ, ndikuga ũguo ĩ, ndigakuotwo ũru ĩ, no ũkĩrai tũhoe. Nĩ ũhoro ũkĩwaria ũrawaria naruo, tondũ rĩu ona gũkinyĩte handũ hakahana tarĩ inegene, no ti inegene. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa maandĩko marĩa mũndũmĩire. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17, twambĩrĩrie harĩa 16. Na tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩrĩ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Niĩ nĩ wega nĩ ndĩkoragwo ngĩ-specify Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene ũhoti. Na ngambararia Mũriũ mũno, tondũ ingĩkinya harĩ Ithe itagereire harĩ Mũriũ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Tathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 17 kwambĩrĩria 16. Nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira mũtu, ona kana cuba ũgĩthira maguta, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Elijah.
cuba waku ndũngĩthira maguta nĩ magongona. Thara kĩrĩa ũkũhota gũthara. Taingĩra raini ya 17. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno, o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Sarefathu. Nĩ ũhoro mwega mũno wa ũthoma nĩ ũkũnyita. No ndathoma nyihĩtie nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa ũrĩrĩ na gĩtanda. Nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye, wakorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri-rĩ, Ngai arakwarĩria atĩa ũhoro wa gũtirĩrĩra anake na airĩtu aitũ bũrũri-inĩ, tondũ mbeca ti andũ aingĩ megwĩtiria, ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca ona iria tũrahũthĩra irabatara deliverance. Ndamwĩrĩirio haha, mũthamaki aninanaga na guoko kwene, ahũthagĩra guoko kũngĩ. Anene mahũthagĩra moko mangĩ kũninana na akeheheria. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Tũtiũĩ twerekeire kũ na twerekeirio kũ, no kwĩ Ngai hoyaga, na kwĩ Ngai ũnjiguaga, na kwĩ Ngai njaragia nake ona ũhũthũ wakwa na wonje wakwa, ũkũririkana bũrũri ũyũ wa Kenya na hũthĩrie bũrũri ũyũ mũikarĩra na mũtũrĩre, tondũ ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno, ũragani wĩ igũrũ mũno. Andũ arĩa othe mangĩũria kĩũria mararehwo hakuhĩ makaninwo. Mwĩna maitho ma kuona no mũtirona, mwĩna matũ ma kũigua no mũtiraigua. Rĩu ndahoera meciria manyu ũgĩ na ũtaũku no ũmenyo iria ciumanaga na kũrĩ Ngai. Nĩgetha ũhoti wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na Ngai ahithe mũno na akũhithe mũno, na ahithe wĩra ũyũ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gwĩkinya atĩrĩ thĩinĩ wa 1 Kings chapter number 17 verse 17, na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno, o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Ũguo-rĩ, gĩkuũ nĩkĩoneka, na mwana ũyũ ekuonekete na njĩra ya kĩama, mwana ũyũ ekuonekete na njĩra ya hinya wa Ngai, na ekuonekete na njĩra ya ũhoti wa Ngai. Na ũririkane mũtumia wa Sarefathu nĩ gũthaitha athaithire mũthuri wake, akĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩnyonaga nĩ mũndũ wa Ngai, reke tũmwakĩre handũ ha gũkomia. Elija ndetĩtie nyũmba, ndetĩtie mwana, no gũtirĩ kĩndũ gĩtabataraga kĩrĩa kĩngĩ. Hau ũnyite mũno. Elija ndathiĩte gũthaithana akĩrwo, ona ndathiĩte kũhoya iburi, no nĩaheirwo iburi. Mũtumia ũyũ ndendaga mwana, ona gũcio ndendaga gĩtango, arĩ mbice mũno na mawĩra make.
Bwana asifiwe sana. Ngwiciria riu ni hega ni tumacini tutu ni tukurire muno na ndetetie nyumba na ndetetie iburi na ndetetie handu ha kuhurũka no ni tondu wa utugi wa Ngai akimutuga na undu ucio. Mutumia uyu ndetetie mwana ona ari gitonga, ngwiciria ngukwirite ona ndendaga kigio kia mwana akoragwo busy kugetha waru ciake na kwenja ng'ondu ciake na kwendia maguta ma ng'ondu. Ariũ na ithe witũ, nyũmba ĩkĩheanwo, ũrĩrĩ ũgĩakwo, gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa gĩgĩakwo, na mũndũ wa Ngai akĩhandĩrwo ofa nyũmba ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno, o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Kana kau gakĩhĩrwo nĩ mũrimũ gakĩremwo nĩ kũhihia. Kũremwo nĩ kũhihia nĩ kuga gagĩkua kana gagĩthira. Hallelujah. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 18. Nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elijah atĩrĩ, ndina ũhoro ũrĩkũ nawe, we mũndũ wa Ngai? Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo, ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Mwathani tũiguĩrĩre tha na ũhoti wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Haha nĩho mbara cia andũ a Ngai ciambagĩrĩria. Nĩ tũhothete, nĩ tũrutĩte icunjĩ cia 10, nĩ tũrutĩte magongona, na ciana citũ no iragerera ruo-inĩ. Mũtumia akĩambĩrĩria kũdimandi na akĩambĩrĩria kũnegena, gwakĩre nyũmba, kana ũrĩa ciana inegene rĩrĩkũ, gwakĩre nyũmba, ngũgũrĩre gĩtanda, mũndũrũme mũgima ngũgũrĩre gĩtanda, mũndũrũme wĩna nderu ndaihu ngũgũrĩre nginya tawa wa kanyitĩra ndũrĩ, tũkarumwo. Na andũ arĩa ũringĩire kĩama, na andũ arĩa ũhonetie andũ ao, na andũ arĩa wĩkĩte deliverance nditũ, nĩo makũrumaga na nĩo magũkagĩrĩra. Niĩ andũ arĩa ndanahoera nĩ mahu marutĩte, nĩ ciana moragĩte ciĩ ng'ima ciĩ njiare, nĩ ihiko-inĩ makoretwo thĩinĩ wacio, me Rũraya na me gũkũ Kenya, mena athuri 2 na 3, nĩo mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Mũthenya mũne ndĩmagweta, ndĩruga nĩ ng'ania na kana ndige. Bwana asifiwe sana. Elijah agĩũkĩrĩrwo o ta ũrĩa na ithuĩ twanokĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũhunjia ũrĩkũ no akĩirwo nyũmba? Kwanja ĩyo ya Elijah hĩndĩ ĩyo by then gũciarĩ ya 400,000. Na handũ ha Jakusi na Sauni yekĩrirwo gĩtugĩ gĩa tawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũcio motaga riũa, matiotaga mĩaki ya thitima. Ngai arotũteithia. Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo, ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tanengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake, akĩhaica kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga amũkuĩte, akĩmũkomia ũrĩrĩ.
no rĩrĩa mũkomia nĩ wao, nĩ wa ndungata ya Ngai Elijah, nĩ wa ndungata ya Ngai akĩmũkomia ũrĩrĩ wake we mwene. Ugai amen. Ũguo rĩ, nĩ harĩ na ũtaũku na nĩ harĩ na ũmenyo harĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩkomaga nĩ hamũre, na tũrĩ ũrĩrĩ-inĩ wa Nebukadnezari thĩinĩ wa Danieli 2, na twambĩrĩirie twendi ici tũgoka tũikũrũkĩte o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũbarie ũrĩrĩ ũcio waku ũkomagĩra. Mwana ũyũ nĩ ekũhonokera gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai. Mwana ũyũ nĩ ekũhonoka, nĩ ekũriũka ũrĩrĩ-inĩ ũyũ wa mũndũ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ kiugo ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ ũcio waku rĩ, ũngĩenda rũciaro rwaku rũriũke nĩ rũkũriũka. Ũngĩenda rũciaro rwaku ruohorwo nĩ rũkuohorwo o ũrĩrĩ-inĩ ũcio waku. Ndĩrakwĩrire ũrĩrĩ wĩna hinya mũingĩ, tondũ maũndũ marĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio na Sefania mothe na ibuku rĩa Ezekieli na Zekaria na Isaia kũndũ kũmwe na kũmwe ĩkĩambĩrĩria. Isaia chapter 1 up to 15, if I'm not very wrong. Yarĩtie ũhoro wa mahinda maya, gũciarwo na gũkua kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Gĩtanda-inĩ gĩkĩ nĩkĩo mũthamaki Nebukadnezari agĩire na gwĩcũrania kũnene, na akĩona maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa magoka thutha-inĩ. Na tũtirĩ tũrakinya handũ ha gũtaũkwo wega, tondũ tũtithomete Danieli yothe, na nĩ tũkũmĩthoma ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũtũteithia. Ona rĩrĩa mũrahoya mũhoyagĩre kuohoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ĩyo no prayer request. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya akĩmũruta gĩthũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake. Agĩthiĩ ateng'erete akĩhaica kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga, amũkuĩte akĩmũkomia ũrĩrĩ wake we mwene. Ugai ameni. Hau he kiugo ũrĩrĩ. Nĩ wona kiugo ũrĩrĩ. Agĩgĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wakwa, kaĩ warehera mũtumia ũyũ wa ndigwa ndũraga gwake ndĩ mũgeni ũru woraga mũrũwe. Nĩ gũthaithana, maya ti mahoya, nĩ gũthaithana. Na nĩ harĩ gũthaithana ũhingũrĩrwo mũrango, na nĩ harĩ mahoya tũkũhoya magũthaithana tũhingũrĩrwo mũrango na twĩtĩkĩrio tũingĩre. No ũhingũrĩrwo mũrango no ndwĩtĩkĩrio kũingĩra. Warĩrio mũrango, na ndamwĩrĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ, nĩ wagũthagũtha mũrango, nĩ wahingũrĩrwo mũrango, warĩrio mũrango-inĩ, kana nĩ warekwo tonye. Maya nĩmo mahoya marĩa andũ aingĩ maremagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkinyaga level-inĩ ya kũgũthagũtha mũrango, atĩ Maathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mwahingũrĩrwo nĩ mũtonyaga arĩ na rĩndĩ. Na mwatonya rĩ, mũthiaga kwaria matũhũhũ kana kũheana ũndũ mũgima. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũtumia ũyũ mũrũwe nĩ akua, na amenya ngũmũtwara gĩtanda-inĩ kĩa Elijah.
ekumutwara uriri-ini wa Elijah. Niwetikia wimutirire bururi ucio waku ni wa bata, no bati gukorwo na cioneki cia gutura. Inyui gitanda-ini no ukanjira gikuho na gikanjike. Nyui uriri-ini ucio waku no waririe utonga no gukore. Nikio ndirakwira wita mutiriri bururi-ri magogona ma mbeca na marutirwo ciana citu. Nitwathoma na nitui wega magogona mamomoragwo na magogona. Ugwitinda ugikwo spoon feeding. Ndwicirie na woi ikinya ria gutua matua menyo kumomora magogona atia. Ndirerire Ngai ahe andu mareciria mbere na ninyonete uguo niguo muhana. Andu mareciria mbere yondu wikikite. Ono tegutinda ukiaria ugakinyukia ikinya riria riagiriire. Twirwo ni magogona marutitwo makunina ciana citu makugurukia ciana citu ari na rithe witu na mbeca nitogitigithukania njuki na uki no kuhotekeke. Tajira kana no kuhotekeke ugitigithukania njuki na uki. Binadamu ukimutigithukania na mbeca na kaba murume kara. Mwana ni atwarwo gitanda-ini kana uriri-ini wa mundu ugwitwo Elijah. Tathikiriria uigwe agigikaira Jehova. Elijah ena ruo tondu mwana uyu aheanitwo na kirathimo kia Ngai. Mwana uyu aheanitwo na utugi wa Ngai, na mwana uyu aheanitwo na magogona mutumia uyu arutite magwakira mundu wa Ngai nyumba na kamwakira uriri. Bwana asifiwe sana. Ane ndore matathikagiririe no majirani udathi magogena mundu rahura tha ici ri ni mundu kwiraga ni udathimaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ni mwihokeku. Hau ni ndarungu hanini ni ndaririkana mutumia uyu ri wa ndigwa ri mundu gwitwo Elijah aturaga gwake na mwana ni akua. Mwana ni akua. Tajira atiriri gukua kwa mwana kuonekana niki ni tondu wa ndwari. Ni tondu wa ndwari. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tathikiriria uigwe agikomera mwana ucio maita matatu etamburukitie agikaira Jehova akiuga atiri we Jehova Ngai wakwa ndaguthaitha ureke muoyo wa mwana uyu umutokere. Uyu uri nyarabatarwo na mundu wa gukimuruta ihoru. Nake Jehova agikĩigua ihoya ria Elijah arĩiguĩrĩra ha. Ngwĩraga ũngĩhĩtithania Elijah na Elisha no ũngĩhĩtithania ũtungata wao kamenya mũndũ ũcio nĩ aramenya ndagwĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Akĩigua ihoya ria Elijah naguo muoyo wa mwana ũcio ũkĩmũcokerera akĩriũka arĩ ũrĩrĩ-inĩ wa mũndũ wa Ngai. Mutumia uririkana mwana kwĩ hĩndĩ gĩthũri-inĩ gĩake, kwĩ hĩndĩ ya kwambatia mwana stairs-inĩ na kwĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũmũigĩrĩra gĩtanda-inĩ ũrĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah.
Maandĩko ma Ngai maroiga nake Elijah agĩkĩoya mwana ũcio akĩmũruta kanyũmba kau akĩmũikũrũkia kũu nyũmba akĩmũnengera nyina. Nake Elijah akiuga atĩrĩ, tarora mũrũguo muoyo. Nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elijah atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai, ona atĩ ũhoro wa Jehova ũrĩa ũkwario na kanua gaku nĩ wa ma. Mũtumia ũyũ ona arĩ wa ndigwa akĩruta ũira akiuga Ngai wa Elijah nĩ Ngai wa ma. Mũtumia ũyũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Sarefathu hihi ona atiganĩirio nĩ andũ a itũũra nĩ gũkuithia mũthuri kana nĩ gũkorwo nĩ wa ndigwa, ona atiganĩirio ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwana wake nĩ acokire muoyo na nĩ ekĩrire ũira ũtungata-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Niĩ ngwendaga kwaria o ũhoro wa ũrĩrĩ, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ũmoĩ. Nĩ ũmoĩ na kũrĩa ndahĩtania hau kuga nĩwe warĩ mũtongu, hau nĩ ũĩ ũkawekĩra tiki ũkamenya harĩ ũngĩ wĩho. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ-inĩ ũcio waku ũraũbangĩra atĩa? Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire mũtigage kũruta icunjĩ cia 10 mwĩ njaga, to no thimũ ũrakĩoya wĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũĩrĩrai anake anyu, rũĩrĩrai airĩtu anyu, rũĩrĩrai rũciaro rwanyu. Thiĩ ũhurũke ũguo gĩtanda-inĩ gĩaku, na gĩtanda gĩaku ũmenye rĩrĩa wona mirioni nĩho thiaga gũkoma, rĩrĩa waga noho thiaga gũkoma, rĩrĩa warumwo noho thiaga gũkoma, rĩrĩa ũkenete noho thiaga gũkoma. Ũguo nĩ kĩgongona. Rĩrĩa wanegenio nĩ mdosi ũthiaga ũkehumbĩra nginya mũtwe nginya matũ, ũkarĩrĩra na kũu mĩrengeti-inĩ, no ũrĩiguria. Nĩho twaraga mathĩna maku mothe na ũtonga waku wothe. Kwĩ hĩndĩ ũkomaga ho ũkenete, kwĩ hĩndĩ ũkomaga ho ũrakarĩte, kwĩ hĩndĩ ũkomaga ho ũtarĩ ona teni, na kwĩ hĩndĩ ũkomaga ho wĩ gĩtonga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrĩrĩ wĩna hinya waguo nĩguo ndĩrenda kuga. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ariũ na ithe witũ, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wothe tũraruta, na gatagatĩ-inĩ ka mbara iria irĩ kuo rĩera-inĩ, nĩ tũrabatara Ngai atũhotanĩre. Thiĩ ũikare gĩtanda-inĩ gĩaku ũrie Ngai, rĩu rĩ, ciana citũ nĩ cierekerio mbara-inĩ, nĩ cierekerio mũthiro-inĩ, na reke ngwĩre mbeca no inyitũkie andũ aingĩ, kĩndũ 95 kana 96%. Harĩ ndungata ĩmwe ya Ngai ĩnjĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo aciari aitũ matharanaga mũtu wa kũheo rĩ, wa ngima rĩ, na fertilizer na mboco ng'andu rĩ, mbeca nĩ igũgĩtaha andũ aingĩ. Rĩrĩa ariũ ao na airĩtu ao me barabara na mathigĩrĩ,
no mekuria makiheo fertilizer na mĩrĩo. Hallelujah. Daniel muhiani nayo woni mundu witũ Nebukadnezari gĩikũrũka ona ũmũthĩ ũyũ gũgwetwo no ũthiaga thĩ. Ona ũmũthĩ ũgĩthikĩrĩria ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩria guoya warĩ andũ aingĩ no ti ona andũ othe kwĩra na tuĩte matirĩ guoya ũcio. Kaitũ nĩ mwĩhoko. Nĩndĩrarũngĩrĩria ona maũndũ maikuaga marĩa mekuoneka ngĩrateithia tũiguĩre ngũkũ ndĩninagwo na nyama, ndĩninagwo na mbembe kahenererio mũciĩ. Tondũ nĩkĩendete kũiga mĩĩrĩ ya ciana citũ ngĩtimate ĩ hau nĩguo rũgame mwanya-inĩ nĩguo wĩke ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa Ngai egũkwarĩria na ũrĩa Ngai egũgũteithia nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Nĩ harĩ maũndũ ndamwĩrire mwandĩke na nĩngwendaga ũndirikanie nĩ marĩkũ megiĩ mũhianano ũyũ. Tondũ ithuĩ ngĩmũkĩta gũkũhunjia nĩkũhũria maũndũ wa Ngai. Makuna ndoni maganeri hei makuna kuu nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twandĩkire megiĩ mũhianano ũcio. Nĩmo ndĩrenda ũndirikanie marĩ marĩkũ. Napenda na wewe mwenyewe. Adani kwa sasa tunaongea toto. Bye kila rwimbo. Kila rwimbo hau. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa itua-nda na ũhoro wa maũndũ marĩa ndamwĩrire twandĩke, ũhoro wa mũhianano ũcio ũrĩa ũtariĩ. Na ndĩrenda kwaria o ũhoro wa ũrĩrĩ, nĩ twaria ũhoro wa ũrĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrĩrĩ waku.
wonaga mĩhianano nĩkĩ rĩrĩa ũkomete? Ũceragĩrwo nĩ maroho moru nĩkĩ rĩrĩa ũrĩ ũrĩrĩ? Ũceragĩrwo nĩ spiritual husband na spiritual wife nĩkĩ rĩrĩa ũrĩ gĩtanda-inĩ? Ũrotaga na ngui nĩkĩ? Roho wa ũkoroku, roho wa ũmaraya. Ũrotaga na nyoka nĩkĩ rĩrĩa wĩ gĩtanda-inĩ gĩaku? Ũkarota na roho wa ũhinga, roho wa maheni, roho wa ũgũnoragũri. Bwana asifiwe sana. Urotaga na maũndũ macio nĩkĩ? Mũtumia ũyũ wa ndigwa Mũsalefa gĩtanda gĩake gĩatariĩ atĩa? Gĩtanda gĩaku nĩkĩonaga muoyo? Nĩũkĩrathagĩra muoyo? Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũgũthoma maũndũ marĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga tuone maũndũ matagĩrĩire itanda-inĩ citũ. Mũhianano ũyũ wĩ itua-nda ũkĩonwo nĩ mũthamaki nĩ wagayanĩtio icunjĩ. No agĩcoka akĩona ihiga rĩ handũ rĩtenyitĩrĩire, rĩgĩũka na rĩkĩharagania mũhianano ũcio, rĩkĩũthethera. Na mũhianano ũyũ wĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ wĩrũgamĩtie na makinya maguo. Bwana asifiwe sana. Wĩrũgamĩtie na makinya maguo mũhianano ũyũ. No ihinda rĩa kũgũithio ona wĩrũgamĩtie na makinya maguo rĩgĩkinya. Matũ maku nĩ maũndũ marĩkũ maiguaga rĩrĩa ũrathiĩ gũkoma ũrĩrĩ-inĩ waku? Rũrĩmĩ rwaku nĩ maũndũ marĩkũ rwaragia rĩrĩa ũrathiĩ kwĩigĩrĩra? Meciria maku nĩ atĩa meciragia rĩrĩa ũrĩ ũrĩrĩ-inĩ waku? Ta njĩra, kana maitho maku nĩ matwaranaga na matũ na magatwarana na rũrĩmĩ? Mwĩrĩ waku nĩ ũtwaranaga na roho mũtheru wa Ngai? He kĩndũ ngwenda twĩcirie ũhoro wakĩo gĩtagaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ: maĩ na thakame. Jesu Kristo rĩrĩa athecirwo na itimũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga oimire maĩ mbaru-inĩ ciake na thakame. Na icio nĩ iririkanagwo mũno mũno mũno, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria. Maĩ maya mena ũhoti ũrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Thakame ĩno ĩna ũhoti ũrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Nĩkĩ ũkuĩte? Nĩ thakame hana atĩ ũkuĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Thakame yaku ĩtariĩ atĩa? Wĩra wa Ngai ũrutaga atĩa meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mĩarirĩrie-inĩ yaku? Thakame yaku nĩ irutaga wĩra wa Ngai ũkĩũruta?
mai maria me mwiri-ini waku nĩ marutaga wĩra wa Ngai ũkĩũruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩa ũkomete gĩtanda-inĩ nĩkĩ gĩkomaga? Atĩ moigaga nĩ mwĩrĩ, ũkaigua wĩ mũnogu, ũkaigua ũrenda kũhurũka, maũndũ maingĩ. Kaingĩ na kaingĩ wonaga maũndũ me itua nda tondũ ũhonokio witũ nĩ wa kanua. Thakame itũ ĩkoragwo waganu-inĩ wa ũmaraya na ũtharia. Igongona cia masturbation ikoragwo mĩĩrĩ-inĩ itũ. Meciria mathũku makoragwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. He kĩndũ ũhũthagia mũno na ũiraga mũno rĩrĩa ũrakoma. Gũkoma ũrakarĩte. Ndũkanetĩkĩre gũkoma ũrakarĩte. Geragia gũkoma ũtarakarĩte. Marakara reke matigathũithie riũa. Ona gĩtanda-inĩ ta mũtiriri bũrũri ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Ndũgakome ũrakarĩte. Saitani nĩ ateng'eraga gĩtanda-inĩ kĩa andũ arĩa arakari mũno kana arĩa mangĩkoma marakarĩte. Mahoya ma Roho Mũtheru ũgĩkoma marehage gĩkeno na nĩ marehage ũgitĩri gĩtanda-inĩ gĩaku. Andũ arĩa hoi mũno na arĩa mokagĩra thaa kenda kũhoya nĩ maragĩrio cioneki itegũthira, iroto itegũthira, tondũ Roho Mũtheru akoragwo hamwe nao nginya magĩkoma. Teka experiment ĩmwe mũthenya ũmwe. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũnyua tũmaĩ, ona tũmaĩ tũngĩ tũigagwo bedroom. Toya tũmaĩ tũguo tũhoere ũgĩkoma. Ndatheria maĩ maya na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru. Ngai reke maĩ maya magĩrĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ũnyue ũkome. Tũtigũkĩaria mathaa mangĩ ma hwaĩ-inĩ. Na ndahĩtithania ibuku rĩu rĩa Serafathu na kĩrĩa hanini, no ndũkamake. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ. Bwana asifiwe sana, ndũkamake. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Tambĩrĩria gũtũrĩi mwĩrĩ waku gũkomaga wĩ mũtheru. Ũtheru wa gwĩthamba na maĩ na gwĩthamba wega ti kwĩgũthagũtha na tũmaĩ, no ũtheru wa gwĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Na kĩrĩa ũranyua ona kana tũmaĩ wokĩra kũnyua tũhoere. Na ũka welcome presence ya Ngai thĩinĩ wa rumu-inĩ ĩrĩa ũrakoma. No getia ũgitĩri, ũgitĩrwo na ũrangĩrwo. Kei tũhoe.
hau nĩ kũhutia twahutia nĩgetha ũkĩre. Ngai wĩ Ngai, igua tha mũrĩithi mwega, igua tha mwene ũhoti, igua tha mwene hinya. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie tũthere. Ndĩ moko-inĩ maku, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkanareke hĩtithie kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkanareke njage gũkinyia irĩithia. Na tondũ ũyũ nĩ ũthĩnjĩri na nĩ ũtugi waku, Ngai twarana hamwe nani. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũrania waku reke wonekane. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia marĩrie marĩ morĩrĩ-inĩ mao ũhoro wa kũng'aũrania ũthamaki ũrĩa wĩhandĩte, nĩgetha ũgũrũkie ciana, nĩgetha ũnine ciana kũgerera mbeca-inĩ. Wĩ Ngai ũiguaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtohona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na mũtigĩtindie thayũ, na Ngai amũtoranĩrie. Thank you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Ann Kamau, ndĩ marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa Mũrata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho mohoro mao nĩ mangenagia mũno, amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru, ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano, ona ũrugi ũrĩ oho, tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku, ona kana kambuni yaku kĩũmbe, ona kana ũtangathi o ũngĩ o wothe, kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gũika. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you.
Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio Murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma urikuini wa ngoro citu twi hamwe. Hallelujah. Ngeithi nyingi kuma kanitha-ini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Gukwira ni wega ni tondu wa nyitaniri waku mahoya mau mahitukite ma o mweri. Ihinda-ini riri twina gikeno tugigwitira mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-ini uyu. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Tugakorwo tugitongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire, na muoroto wa mahoya maya ni kuigua mugambo wa Ngai. Ugiuka itura ria Njathaini umite na mwena wa rugongo na mwena wa kianda, woka ni ukaigirwo wi Maroroi Northern Bypass, uge woigirwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, vareo niyo ukwambata nayo ikurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church. Ona o ndomwe umite na mwena wa rugongo, ona umite na mwena wa tauni ukahaimba ngari uigirwo Githurai 45 na woe tuktuk igakurehe o murango-ini wa kanitha. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Ngai akurathime. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Amaretwa makwa ni Honorable Mwarimu Karanu de muteti na muthathauri wa maundu ma giuteti thiini wa TV ino itu njega muno ya Murata wa Ngai TV, tabarira-ini ya Ngurunga-ini, kuria Ngurunga-ini tugukora maundu ma giuteti na tukore maundu ma kanitha. Nie ndita mwarimu ngithathara maundu ma giuteti, nake muhunyana kuhugiria mwena-ini wa kanitha, nake agituhe maundu megie kanitha. Tabarira ino twakorwo nayo muthenya wa Kiumia thaa 2 TV-ini ino itu nyende muno ya Murata wa Ngai TV. No guku ungicamania na maundu ta macio, maundu mohigirirwo ni andu mohigiria maundu ma giuteti ona maundu ma kanitha, nigetha tukorwo tukiohigania tukirora cia utongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nigetha tuhote gwaka bururi na tuhote nginya gwikuria. Ukai tucamanie kuo ithuothe kaihwa na gaicukuru thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amurathime. Utonga uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinashara cia hwaini
tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri.